Bururi wa Kenya waya gukorwo na munini wa president mweru gwikinyiria igongona ria gukungwira mutho wa mashujaa muthenya wa KIUMIA na riria rigatabanirio kaunti-ini ya Kware wona akorwo bunge ya Senate nigaikia kura gukindira itua ria bunge ya bururi kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua muthenya wa RUCIO. Undu uyu wikiritwo ritu na itua ria bunge ya bururi kuhitukia gugakorwo na giikaro kia mwanya mutho wa gatano kiumia giki niguo kwaririria kiria maugite ni maundu ma bata munene kuri bururi na maria mari mbere ya bunge ya bururi. Undu uria na kuri uguo wonekete ari mehariria ma gugathurima na guikiria kura uria kwamurwo kuyukia giturwa giki gia Gachagua. It is also due to the urgency to conclude certain priority business. Pending before the House, pending in the House before we go for recess. And will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Kuringana na gicunji kia 149 gia gatiba ya bururi, mutongoria wa bururi ari na wiyathi wa kwamura munini wake mweru ihinda-ini ria thiku 14 kuma riria giturwa kiu gietigwo theri na bunge ya bururi yaikiria kura uria wamuritwo niguo kumuhitukia kuoya giturwa kiu. Maya nĩ rĩrĩ ũteti wa kũihũria ithenya rĩa Gachagua ũthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a hitho-inĩ kũrĩa ũmũthĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata agĩire na gĩikaro na mũtongoria wa ODM Raila Odinga akĩrĩkana gũkorwo agĩetha ũnyiti mbaru wake mĩhang'o-inĩ ya gwetha gĩturwa gĩkĩ kumana na ũrĩa akoretwo na uge thirikari-inĩ kũrũmĩrĩra kũmbwo gwa thirikari ya ũrũmwe gatagatĩ gake na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Governor Irũngũ Kang'ata has risen through the ranks from a councillor to a member of parliament to senator and to governor. So occasionally we usually have such kind of meetings with progressive leaders to share with us their experience in leadership, how they've been able to get to this level without a lot of because it looks so easy. Like, how is it possible for one to become a councillor, then becomes a member of parliament, then becomes a senator, then governor? Kang'ata ni umwe wa atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya makoretwo makĩhũrĩrwo ndebeta gũkorwo na ũhoti wa kwamũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ kũrĩa mũthenya wa ira aratabanirie gĩikaro na mũigana wa bunge 45 a Kenya Kwanza agĩtanya kũgĩa na ũnyiti mbaru wao harĩ kũmatha gĩturwa gĩkĩ. The ranking in terms of performance, he stands out. He's among the top 10 governors we have in this country, actually top 5. When I was in the National Assembly, I created permanent friends. So I just came to see my friends. That's all. Thank you. Agĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene harĩ kũmatha gĩturwa gĩkĩ nĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ũrĩa ũkoretwo akĩendekithio nĩ ikundi itiganĩte cia mũingĩ wa bũrũri icigo-inĩ itiganĩte akĩrongoreria gũtuĩka mũtumia wa mbere gũtuĩka mũnini wa president. Twĩta atumia a Kenya tũrakũhoya ũndũ ũyũ ũmwe, tafadhali nĩ kuonekete na nĩ gũkoragwo na njamba twinayo ithuĩ twinayo gũkũ Kirinyaga na andu ma mlima makoragwo andu tukoragwo na options. Koguo angikorwo eno twakubete mbere ni takerarema nereme twina ingi turakubenjega. Agĩmerekanĩte gũkorwo na mweke wa kwamũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki na minista mũnene Musalia Mudavadi gũkũ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na ũrĩa warĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nao magwetetwo ta gũkorwo na ũhoti wa kwamũrwo ithenya-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.